cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega kũhĩtũkĩra live ĩrĩa Karagu Mũraya akorwo agĩka na nyina wa Maina the trending boy hamwe na Anita Alex nĩ makorwo makĩhithũria atĩ Maina needs urgent surgery nĩ ũndũ wa ndwari ĩratũma moko make na mo cikorwo igĩturn blue ndwari I will mention later kũringana na ũrĩa Karagu hamwe na nyina wa Maina makorwo magĩtaũra ndwari ĩyo. Andũ aingĩ nĩ makorwo makĩihũrwo nĩ kĩeha na maithori nĩ ũndũ wa gũtaũkwo nĩ ndwari ĩyo Maina akoretwo akĩrũa nayo for a long time, thengia wa andũ gũkorwo makĩona kahĩĩ kau kena gĩkeno kĩnene na ti mairo nene gũkũ gwa social media gagĩcanjamũra andũ aingĩ na ciugo ciĩgiĩ Bibilia iria gakoragwo gakiuga in a very good way. Karagu Mũraya through documents iria akorwo akĩonania in that live interview nĩ akorwo akĩhithũria atĩ Maina has mũrimũ wa ngoro, mũrimũ wanjĩtie kũmũhota tondũ arauga thutha wa marigitari erĩ gũkorwo makĩrora Maina, two different doctors nĩ marakorirwo makĩmũdiagnose na heart disease na marakorwo makĩrecommend atwarwo bũrũri wa India for better treatment. Karagu akorwo akĩhithũria ndeto ici through a live interview akorwo agĩka na nyina wa Maina the trending boy na mũtumia ũrĩa wakorirwo akĩrecord ga video karĩa gakorirwo gagĩthiĩ viral ka Maina, na through that live interview makorwo makiuga atĩ Maina nĩ agũkorwo akĩenda another surgery or a before surgery akinyĩte kũrĩa India, surgery immediate tondũ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo next week. Nĩ akorwo akiuga atĩ this surgery is recommended by doctors arĩa marakorirwo makĩmũthuthuria makiuga mũrimũ wake nĩ ũthite mũno na ũngĩrora Maina nĩ gũturn blue on his lips na also moko, koguo nĩkĩo surgery ĩno ĩrendekana mamirioni ma mbeca nĩ agĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo before akinyĩte kũrĩa India akorwo agĩkwo surgery ĩngĩ. Nĩ makorwo magĩtio ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ Kenyans nĩguo at least manjie gũcugurikĩra this first surgery ya next week na makorwo makiuga atĩ mbeca ici maretia ti iria cia gũthiĩ na mbere na mwako, ici nĩ mbeca cia kando cia gũkorwo magĩcugurikĩra ndwari ya Maina na Maina akorwo akĩona ũrigiti wa naihenya na nĩ makorwo makĩrekereria na mbere makorwo makĩhoya Kenyans arĩa makorwo makĩyumĩria through that interview na makorwo magĩcanga mbeca we ciganona na nĩ tũrathiĩ na mbere kwenderia kahĩĩ gaka kanini gekeneri quick recovery na maũndũ mothe tukauga atĩ twĩkũmatiga moko-inĩ ma Jehova nĩ mathiaga na mbere wega. Turakendera quick recovery, make sure nĩ wa turn on your notification ĩikare ĩrĩ on nĩguo twarekereria video ĩgagũkinyĩra tucemanie in our next one.